0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Very good. Sumetagira kuona ni ngihuka. Yani ndumere ndungataga Ngai wa ihinda ringi. Akorwo wecira cini wotungataga. Tokanua. Mundu mo kwa bibi. Amandu mari otengeranitie ni munimanda. Kwihonia gwitongia. I'm telling you. Yes. Mundu atongarengire mukinyanitie ku nire gwete handu negete isteno. Asa ndire ndiracoka kumuigua ringi. Atigire agitirwo na kiuga ati okorwo muranyamba ri. Wetherere June. Yes. Augire guti handu handikitwo ati tondu ni ambitwo ni akambwo ringi. Matiandikitwo mabuku-ini matiandikitwo. By the way ni arahotire cira. Ati tondu we arauga ori ni uria wambitwo hingo yo. Ndagone ndiire mugikinyamba ringi. Mugikinyamba maita meri. Koguo inyu aria marenda kwamba na thi mwethe mundu ngo akwa. Mwethe tondu riu ni ndi guku na ndi sawa. Yes. Na ndariukire. Na riu okite gwika atia by the way. Uri ko ucio watongareni. Na tiji no twigwira thi gututhondekera cikaro ri. Na agicoka akiuga goka ta muici agicoka ri. O nake wetamburukia gwitamburukia no we kwari na muici ndetamburukagia. Tumona maletwa make mothe. Turakumenyaga biu. No ria original igete ndie ngicoka ri. Ngacoka ta muici. Na gutire ritho ritageka atia. Ritakanyona. Ritakanyona. Riu uyu ri. Yes. Uyu turamuonera guku social media. No uyu ungi uria original we ndi tu reugite. Yes. Bururi ni githina wiha. Tondu ndiraigure ningi na kou. Kwi ungi nake oracinire kiongo kia mundu. Ni uiguite? We kwina ungi hindi na Easter. Ona rethanwo nake ni borithi. Araugire Ngai aramuonetie thiini wa kuriuka kwa Kristo ri. Sunday ri. Kanitha-ini ri. Macine kiongo kia mundu. Na ni maracinire mundu. Kiongo giake. Kia mundu. Riu gutiramenyeka mwiri ucio ungi wiha. Ni arethwo. Atukinyite ku. Na unjiranga undu wiraga uri indo ciaku kwira uri kiria wina kio kio ria kanyamu gaku wina thayu tigaire na maundu maingi tondu riu niki gigitigarite ndogukua tu niki gitigarite ni ndakira ngona tari hau rekora igwa gicoke tari ho gukua tu tutigitie ri atiriri we ni undu uri kuri atiriri ndakwihorora ri thiini wa media it was there. Yes. Na borithi ni maretha na muhunjia ucio wanakua gambugo maicio agana kuu nake aracindire kiongo kia mundu na iga ni mwathani uramuonetie na arakiruta beba bagi arakimundia riu kurarigithia atiriri ararutire ku tondu gutire na mwiri nduramenyeka ndio na kono uthi kurio mbirira-ini ndio mahindi macio mangĩ riu makirio mbirira-ini matari na mutwe toko na mwiri batai gwithikwo wi wothe na no amenya mundu ucio no age kuriuka kuna no Kristo aria tukinyite ni ukajunguru ikari wikuo tondu ndirakorire horo rumia kiria rigu gatiri undu na andu matie gwikirira muno horo wa kanitha kana dini we menyana na Ngai waku andu aria mongete by the way ni ehia gugukira tondu mundu aroka akamenya kiria ngiuka guthukuma hari we na oke tu anyitete kirikaniro nigetha aikaraga ikuririkanagia ni ugutonga ni guikara wega taru acio maraina mira ucio watongareni no ona kanitha na rimwe ni koragwo ira tolerance njuru muno makirite atia tondu ndie ndiraigua nginya mabishopu makiaria utire mundu makorene na mundu ucio atiriri kae tari hari hakwirwo mundu uri gikorwo ari mutheru muno higa guthe mundu ucio kandi comment ta iria ciore cia Erikio Modi kona content arangiriete lego kirake makona na mahota guka handu meru atiriri mundu ria mutheru muno uri uratwarithia kiugo ria kiagirire atiriri no ndui ndui ku ni ko impersonate. Yes. Na taru ikitua we thirikari ni agwo inyite uyu uretua Jesu ri thirikari egukure muhangite moko ona thirikari no yambe kwaga etue ni contact aragi create inake uretua giria inake Maria na Jesu ndahikitie Maria muka era ni condemnation ni giamba kuma tu kuri ngwataniro iria tukoragwo nacio cia dini guku bururi-ini urio thina tolerance yo etari njaga kama igira Ngai aruirire ati ni agucemania na kiundu gutiri undu agucemania ona nie nguga tao ni okeruirire bara ino ti yakwa baba we ona ni okairuirire riu
Ule. Mutigira Ngai. Maundu make agire serious by the way. On a very serious note. And people are getting brainwashed each and every other day. Yes, true. Mathambagio mitwe tu. Mundu ngiaga kweheria maria uwi na umore ukoragwo naguo. Agaitirira takataka ciake thiini waku. Na kuma goka murumirira. Gwiraga ungienda kumenya andu ni matwikire brainwash na bururi uyu gutiri handu uthiite na ndini na kindu igwitwo kanitha. Ikarere mwe TV ni woe remote. Uthie channel ici cia mahunjio. Ni ndatigire. Uigwa to kanjunguru wikarie kiria cihanikaga kuu. Ndakorire mundu ahutitie TV gwake ri. Anyosha mikono kwenye TV. Yonokera. Kehutia TV. Kimenya ni tugithiite wega. No ciakirikia gicoka ngimwira no nginya hande mbegu. Yes, na matitagia mbeca nyingi. Na ngiona handa. No tukiaragia nake. Ni ateithikire. TV ndingiguteithia muthuri. Ndwĩtĩkio. TV ndingiguteithia. Ndwĩtĩkio. Atiriri. Nĩ kĩndũ recorded. Atiriri. Ona mahoya macio nĩ recorded. Nguragia atiriri. Yes. Nguragia atiriri. Mundu tari wathiĩ Githumo ri. Ina ndari athiĩ Githumo. Angĩkwĩra ati agutware Githumo. Aca ndingĩtĩka nĩ agũte. Na rĩu ri. Na mundu ndari arangithia maguru make Githumo. No naigua ndĩrenda gũthiĩ Githumo. Muthuri kũu reke ngwĩre. Kũu ndĩrakuonia mĩtaa yothe. Kũrĩ ndĩragũtwara. Nginya mĩkawa he mĩkawa kũu ĩkoragwo ĩ mĩega ya kũrĩa mũno. No na kandiaga. Na kandere. No nĩ wathiĩ Githumo. Wamuria thina nĩ wathiĩ Githumo. Ndirĩ ndathiĩ niĩ. Na ũyũ kũndiaga na kondere atĩa? Atiriri thina nĩkĩ we na ithe titũthiĩ. Where do you trust that person? Would you? No. Rĩu thina ũkagira rĩu hau. Rĩu nĩmekwenda mathuthuria arĩa angĩ. Athuthuria mũndũ no tiga kũrũgama na mũndũ mũno. Na kũrĩ mũndũ wa thĩ ndũkana ona in fact Biblia yuga wega mwihoki mundu ni murume. Mwihoki mundu ni ki? Murume. Ni murume. Yes, mwihoki mundu ni murume. Koguo tiga kwihoka mundu muno. Wihoke Ngai uria wakumbire. Yes. Ucio guturagia muoyo no cio kui. Ucio wi tuco twaku tuothe. Ucio wi thina waku. Ucio kuyukirira na wi mukenu. Akoragwo agikumenya. Ucio kumenyaga nginya hindi we wi thiri-ini na hitho-ini. Ucio ni waguo gutrust muno. Oti andu amatuikanagia guku utuku. Toke ndironire akira andikiri ule akamwira lakini unajua hatuwezi enda kwa hoteli. Kwa nini? Ai wachungaji huko wanajulikana sana. Anaenda athie kwake. Aenda atonya kwake. No cio no urarugamia maundu maku mothe gutware kwa Ngai akonjera ndia nguko yaku mutwarire. Rero ule ukiatiri. Hatuwezi enda kwa hoteli. Wachungaji tunajulikana sana huko. Tunajulikana sana huko. Na akakamwira na mambo ya mapenzi. Akakamwandikira akamwira yo nitakupatia mpaka ushtuke. Yes. Rĩu ule no cio ndio ororete iguru. Ngira kene nona andikirwa ati kwa nini huku niambia uko na bibi na watoto? Nilisahau. Kenya hizo Kenya rugamite wega. Ule iragwo ni JKIA. Ikoima JKIA. Ikoima. Kenya. Mwangi mundu ni murume. Mundu aikara akimenyaga uguo. Aiko riu ucio ni mundu atoka reni. Na araitukira kuu andu-ini andu maturitie mandu. Yes. Ani mamwitikitie. Pio ngiona mathiaga na nona mekirite uniform ya kanitha wake ri. Ona ungithikiriria ona ungitia guthino guthio na tongareni. Undu thikiri ndakorwo thikiriria ona aya marahunjirio guku tauni. Ndu ya kuna ukiuge na gicagi-ini. Najua uko Githurai. Najua uko Githurai. Na ninakuona. Nakuona nikiwa kwa TV yako nakuona. Na ninajua umekuwa na shida ya tumbo kwa muda mrefu. Menya basi nikashika leo. Nikoya mwerekera. Kama nikoya mwerekera. Mungu ananiambia nakuja kutatua shida yako sasa hivi.
Just whatever you need to do ni kupanda begu. Kupanda begu ya imani. Alafu nyoosha mikono yako katika TV yako. Kwa kwa mako hutia TV kwa hutia da. Adiri. Kakara koragwo Kenya ino ri nä hå rä two må no kanitha-inä kwanja kanitha rä u nä tigä two na kakara iria njå ru kwä andå tå ä gå kå tå ona må thä nä tå monaga tå monaga tirä handå twanaigua manathomera ndawa cia mä tä tianaima kå ndå tåiguä te atä manathianga kå no å kaigua må ndå akwä ra atä rä rä å kirakirä te å kaigua akwä ra atä rä rä å kamå hå rä ra å kaigua akwä ra tareke nä ngå gwä ta wacoka rä u ningä agakå hå ra gaja kä mbå amwira ona ndiuma na ũru no ngeithi uri oho akora nie ndiri oho by the way ona no minoga kamuri wanogio niki ndiakire mutitu Congo Forest kondirari kugira miti Congo Forest ndio arari kurogota mirangi gatundu mitago mibangi gatundu no thio kiathie na mboco Imagine mundu akwira arari Congo athi arari Congo kugira ndawa imanja makema Congo Forest tukania mukebe mo wakire hau wa ndengu kera kamande kega hau kera mukebe oki ucoke wikire njugu mugimbi na mugimbi tukanie wega Lokaga kagora tukuniko twa capsules. Avia kagora tukuniko ukamukora na mukana ciana makuneka tukuniko twa capsules. Agaikoroka Meru. Ukagukwa kaiga Meru tukoragwo kuo. Mukawa witagwo na nie kwanja nie ndagitari ni ngakondeko nie mwene. Ukamukora na stethoscope. Kindu kiria ngajetie ngana hutia ni thimo yake. No riwe na stethoscope. Yes. Imagine mundu ucio kimukunurira githuria atia guthikiriria. Yes. Na ndo ikinya kiria ndagitari aroraga hau theiini. Agikwandikagira prescription hau. Ni arandika. Na prescription agakwenda gukurihia etagwo ndo consultation. Ugathi ugacamaria na brother yake. Mukambiriria kwaria hau. Yes. Kamwira na ng'athi anyu ri athire mbere muno. Ndimo ndane ndatwikire ndagitari munene. Ako ndagitari uri kucia ithuĩ tũmũĩ. Nĩ brother yake. Agira andũ ndengo. Ndagĩtarĩ nĩathondekete mami. Mami atũrahũra cukari na nĩguo mũgiĩte na cukari. Nĩ ũraigua araige Meru agĩthondeka mĩrimũ ĩyo ya cukari. Gutengera thakame kuriagwo ni mutwero uguo tari na gitumi aikwira andu kamunya magego ni ena ndawa okite nayo yakwa kumunya magego ihinda riu ni riathirire ya guthia yakwa ndagitari ukamutumurira kanua kumunya magego na ruo ruothe ucio tiganu wake no cio uthie TV utiganu riki what's the difference ucio tiganu riki Anojo mari okuo. Mekuo. Mari oguku. Mekuo. Na aria mari frontiers ri. Riu marutaga mawira genuine. Makionire riu kau. Magicainithia makiria mbeca kuma turuka na nginya gitengera. Magicoka riu mundu akiiga kawira gake genuine. Kega muno. Na gaka kafurati gake. Ehororagira riu hau akwira ndiumiraga muno. Ni nigetha ndakono ni aria athondekire. Ike andu magikua. Na igire mathire. Na mendagia migunda nigetha ukete oikie maguru gikira-ini wina ndawa ukite nayo kuma India imaga China mokite na nyamu atoka waikia maguru uguo mai magatuika makaira ma white ni kuonania ni warutwo germs ciothe na tumacini tungi twakoragwo tuhana karia gathima ni urona karia gathima mwaki na andu a electrician gaka gagwika ati kehoma gakoragwo na kaigai gathikanyitithagio uguo kaigua akwira atiriri ino ina mwaki icamba ithe ikiritwo erobu makoragwo na takau kautithio ngoro ino na ngoro ino konaga thiu akwira riu we nigukwandikira ndawa na nä å kagä ra ingä Nairobi wabici itå ä koragwo hara kana wetere tondu iria itingä gå kinyithä ria mweri å rä a tå goka rä a tå goka gå kå agakwandä kä ra ndawa na acoka rä cia ciaguao na kä bå yå na nä ndengå ndengå nä å kå hå na å kaigua wega rä ngä ndå gä te kå rä a protein wega
Ona thi to wege kiro capsules ri utakio ndu munene ngigwika. Imagine mundu mena kaburuguta kau kamwe gatakiru kangigwika. Mena mundu mugana ciana. Makite nginya ga tent. Yes. Eko mundu ndathire gikore na ga tent. Haria wira ucio rutagirwo. Ndu mena tunyamu tu gwikira capsules. Yes. Ito to capsules. Kala ciana igitahia igikiraga. Ikagia andu kamukebe-ini. Kiragwo hau. Mena twa yellow capsules. Tungi twa blue, twa green, na twa kiria, na twa brown. Tu tuothe mena tuo. Yes. Akora ciana hau ni hindi irekira kamande. Ameno kwarenda guthi gatundu aheni mamu wanyu. Imagine bururi wakiri bururi wa magegania ati guturagwo ni mahindi ati ati waigua ati ni uraturwo ni mahindi ndukaugage ati ni ukuru ucio ni angane acid fluid ri kwengeta korogwo kuu thiini wa mahindi ungidaiguite weraga andu atiriri ati kama uko na shotgun ucio ni wari muru pio. Nitaibadilisha ikuwe G3 niko na dawa. Metoka Congo Forest. Na dawa. Teno wacoke gutinda ati ukimaka. Maragia yundu fani by the way. Yundu fani. Ni ati we. Na ungikorwo mathikiria kana ya gukurumbirira nigetha ukorwo na shotgun na ndrende tuike rongu kanire kana tuike G3 twi G3 niguo mucingo uria muraihu muno ndio ndrende tuike G3 thirikari igatuma mundu umwe kuri andu acio thie heo dawa riu ukaturore kana ni ratuika rongu kanire ona twambe tuthime ona content cia dawa iyo turore nigetha content tukorwo kamate dawa thau ndi ndogithima content baba turaguthima content ciake ndu heo dawa cia ciumia ithatu nduthi unyue riu ukaturore shotgun kana atuika kiria G3 ukaturore aga athi ukoria tiriri thirikari rekagiriria andu aya muno niguo maire andu rekagiriria muno Ora magere me kora igara magikagio ritho wega. Ya ndo mundu aiga ati ni Jesu na guku na tukirete guku. Na ga brain wash andu biyo. Marekere riu andu acio tondu amone ni magathie gwa Saitani ri. Ona ungikiurio. Ugikiurio. Urio arekagiriria andu acio mathambio hakiri ndiki. Na wari ku we wari munene wa bururi. Na wari mugi. Ukirete oro uguo. Ukarekereria andu menderio kamande. Indi ndawa cia arthritis. Kamande kaonirie arthritis kaonirie. Kaigwa mundu wanyu ni ku ni arahurukire. Tarari Congo Forest ndagitari ucio. Congo Forest ni nyama kima. Keguraga tucui. Ahora ni tucui na kiria. Na gwikira dawa capsules. So sad by the way.